no muthi tukite twitanite aha tugena press conference ino ni undu niturikitie kumenya kubitukira mheshimiwa witu mheshimiwa Kabinga ati kuna watho urikitie kuhitukio kubitukira murango wa nyuma wa thutha ni andu ametagwa WARMA Water Regulatory Authority tondu kuringana na uria tuwi na tuthomete katiba itu gutire watho ungibitukio gutekitwe nyamu ino itagwo public participation no ni marathire ugu maraciniki marekira kawatho kau nigetha moke mambirie kuthenia arimi itu guku makimetia mbeca tondu mbeca iria marenda magatinagia shilingi 2 per cubic meters. Koguo weka mathabu ni ukuona mbeca icio ni kindu shilingi 15,000 o eka. Ungigitara kiria tulimaga guku Mwea ni kindu 30,000 acres. Koguo maratara mwako makonganagia milioni 450. Icio nicio mbeca iria maratarget guku na matithondekete mbeca icio mangivota gucietia ati kuri arimi. Koguo ni mbara marenda guthondeka guku ona nigetha uhoro wa urimi wa mucere ubaragane. Koguo ni andu mena hira ni andu mena mwiciririe muru wa kuhurithania arimi a Mwea kana arimi a skimu iria cingi ciothe na thirikari nigetha muingi umene thirikari. Ngakienda kuga atiriri yure kana yage kura gutembeca ticio tukuriba na mwisho-ini ona kwa batara tuthi igoti-ini ni tuguthi igoti-ini tuthitake andu acio tondu matina meciria mega cubic meter negu ako mundu ari baga siringi 15,000 riu aka ni murona ndu tugo mwega ona kona maya sumaregua akorwo ni tukuthondeka ukulima wa gugo gwitu akorwo ni tukuthondeka mai mitu makunywa ni makuhuthira ndenda kwira wabatiriri ni matigane na uboro tu akugeze kuongerera mai na ni undu wikieha kuona kiama giki WARMA kana Water Management Authority ni thiite na mbere na gucabithia regulations kana kira tureta Water Services Regulations 2021 ibuku riri nyitete yaho guo ino ni Kenya Gazette issue number 153 iria macabithitie ya kuga ni gukuongererwo mbeca cia mai ciume uria riu turihagia shilingi 5,000 ciuke 20,000 he eka he murimi na andu aitu ni makoretwo na thina wa kurihwo na icio 5,000 naya ni monete wega riu ningi mongerere 15,000 ona gutari undu mareka kana ma services iria marahe murimi. Nie hakwa ni ndakarite muno